ureke nyambe njokerie ndoa ya ngatho tondu story ya Isaac muramemenyire hindi iria Isaac athiete thibitari na agekwo surgery maita ikumi kiria giturehete guku ni rita ria ikumi na imwe o ta kiugo kiria ndagitari anjirire umuthi tondu report ya update ya Isaac ni Isaac mwene ukumuhe Isaac rucio agathie thieta akaingira thieta rucio Friday ekwo surgery yake Friday Saturday morning na tumuhoere tugwitikia Ngai atu maundu mothe ni mekwagira namba ya Isaac hau ya 0721 77 31 89 thimu yaku iko. Thank you so much. Thank you. Na ndona andu ni mambiriria gugutumira andu aya Ngai witu aromarathima riu na gitio kinene ngeithia andu aya no maherugano rwaku tukwambiriria oro hari nigetha mundu utoi akumenye etiguo. Thank you. So ndamu geithia muri othe utugo maigua njitagwo Isaac Mwaura Wanjiku nijo andu aingi ni makoretwo makiona story yakwa kuma hinda ndanjiririe kiria kumiheana no nikumicokera onakorwo ndigucokera in depth nigucokera undu andu mangi understand ndagire accident 2014 accident ya bibi na hau nogo thina wakwa wanjiririe ngianjiriria gukorwo itekuhota guthie kahinda kanini na ngianjiriria gwikwo andu marauga matirakuigua Ngai tondu mekuhakuhiriria na inyuma ndamuthaitha wagithia na mbere na kuheana rugano rwake o we kiria winakio mutumire tuona ngiri icio 500 tumenye rucio ni akaingira theater na gutikanagie mundu ukauga atiriri Isaac agire guthondekwo tondu wa mbeca thie na mbere Isaac ndagire mutino wa nduthi 2014 ngithie wira na hau no thina wakwa wanjiriirie ndagire damage ya kigagio ciari ngigia kindu gitagwo urethral stricture ni gutarĩirio nĩ ndagĩtarĩ so thaa ici nĩ ndamĩona ni ũra understand ũrĩa ndagĩire damage rĩ ndathire ngĩhingana ũndũ itangĩhota gũthiĩ kahinda kanini na kuma 2014 nĩ ngoretwo ngĩthiĩ gwĩkwo operation ndĩkĩtwo operation makĩria wa ikũmi ngĩtararia nginya rĩu na iria ndekĩragwo nginya katheta nĩ makĩria wa ikũmi no iria ngĩkĩtwo operation proper nĩ operation ikũmi na thutha wa gwĩkwo operation ciothe ngoretwo ndĩrĩona thĩna ũcio thaa ici bado ndĩratũmĩra katheta ndĩrĩona yo gũkũ na rĩkoretwo rĩ ihinda iritũ mũno gũtũra ndĩna katheta kuma 2014 infection na ndokĩte gũkũ India gwetha ũteithio na mũthĩ ũkoretwo mũthenya mũritũ tondũ kuma twakinyira gũkũ ona tũthiĩ twahurũka narikana twakinya Saturday ona no mbagi twaingĩrire gũkũ
Okay, ¿qué sería el proceso? Ni a tu yo para diamela de todo Kenya de viaje con quiere tres tiempos no como tu pide con esto una de con esto que ya na de lugar tua tida queria labo na kuhuru bisa. Ya como acá. Le calidad tuve a mí. Na, le yo te horo mojo, lo tida, tu que tarde yo horo ganar o no todo. Kuri andu aingi muno rucio makoria gwathiria atia guthiite atia niko tungire maundu maya ni turi mataragiria onako tutikuheana into details ngaiarä ona hinya ngwĩciria nä å rä a ndokä te ndä na mwä hoko må nene rä u ndonaga nä athaa ici ndauga ngåkoretwo ngakorwo nginya discharge two no ndaririkana twathiä twona ndagitarä Saturday onake nä amakire akä riguo ingä korwo njäkä two operation the same handå hamwe atä na andå arä a mataramenya kä rä a kä ratå maiguä rå gano rwa Isaac rå kä ritå ha ondå pati ä rä a gå thirwo nä private part yake agå thwo kå rä a guothe akå retwo agä thiä thibitarä na kä u nä kä o kä ahutirie må no by the way na ngiuga nä ngå rehe mwanake å yå ndä må tarä ria oro hanini maita macio ikå mi ndagä tarä arä a othe mathiaga mathondekaga ogani ä mwe ti kå gå rå mathondekaga ogani ä mwe o rita thiä akahingå rwo agatumwo andå arä a me haha athuri tondå no ndä matarä rie athuri arä a mwä haha nä ngwenda å ririkane ruo rå rä a wagereire hä ndä ä rä a wathiaga gå tuä ka må ndå rå me kå gimara if I may call it å må thä å ngä igua må ndå å rakå ririkania na akwä re å rä a wekirwo nä guo å gå thiä gwä kwo hä ndä ä ngä nä njå ä hå ra å cio nä må ritå no nä ngwenda understand atä Isaac for the last 10 times marä a athiä te kuma 2014 athiaga akahingå rwo o oganinä ä we mwe ä gacoka ä kahingå ä getererwo ä hone ndarä ahota gå pass urine no marä å rä a tå passagi ndäreciria gä thaa gä kä nä gå tuka tuku ndarä ahota gå pass kahinda gake kanini å rä a må ndå rå me wothe athiaga andå aga pass kä rä a kä ratumä te tå gä e na mwä hoko må no tå gä å ka gå kå tå roä atä oka gå kå nä akå hota gwä kwo reconstruction tondå nä ahingå rä two nä ndagä tarä aingä ndagä tarä o ndagä tarä he arä a ahingå raga no ndäraria maå ndå maya tondå nä å ndå nyonete niä mwene but unfortunately arä a megå kå o å guo arä a marekaga nä guo maugire mekwambä rä ria tondå no wega ndä mere noguo maugire megwä ka tå reciragia oka gå kå tondå gå kå nä kuo erä two nä ndagä tarä wake egå thondekwo na agä re atä nä tå rä onaga Isaac
ukuhota mini shigoriraga ukuhota gucokio njira yake ya kahinda kanini na hote guthiaga kahinda tani kana mudrumi ucio ngi. Unfortunately guku tuheirwo njira igiri njira ya mbere ni tondu wa damage ile yaikikite thini wa organ yake arume arĩa me haha nĩnjũĩ nĩ mũkũ understand kana atumia tu nĩ tondũ wa damage ĩrĩa othe ekĩtwo maita marĩa mothe ahingũrĩtwo akĩhingagwo akahingũrwo akĩhingaga akĩhingagwo twerwo ti possible organ yake gũcoka ũrĩa yarĩ rĩngĩ ti possible we gupasi yuri ni hede ge. Ya berele ya tuwe liruo. No madhode kile organ yeyo. Mashoke medhere yuri. Jirege. Elia eliuma gira. Age kuhudha gira kadeta. Akuraguo. Lelia aigua kahida kanini. Arithiaga toria atumia mathiaga. That's the first one. Ya keri. Tondu ringenda rucio mundu akoria kiuria. Na ndanaigua maundu maingi tumete guku. Kora ndaita ni matwitikagia. Ona tutingikahuthagira ihinda inene kuritu gutariria maundu maya. Haya ya keri iria le tru na tario toko opt ni tondu wa self esteem ya Isaac nino na niwe iratuma tuge budget yake ni guthie iguru na shilingi 1500 nino ekuhingurwo organ yake egeria guthondekwo ikirwo katheta o ikirwo mferethi o uria haria ari pasagira urine eikare ehinguranie mieri itandatu kwambiriria riu nginya June ni riaga coka guku nigetha riu ningi ikwo reconstruction na ikwo grafting oneke kana eyekwo guo nikahota gupass yuri wireless ona hau ona twiritwo guo ni marauga chances cia kupass yuri kana maundu macio megi reproduction it will be 40% to 50% na tondu rucio andu macokaga makona mundu na hau makoragia what happened na ni wathiite India nikyo jugire ni horo muritu gutariria andu undu ti andu the mufati gukuru makimenya no ni tondu kuria urateithikira no haha na tutire no hoti ungi ndire na mbeca icio ciothe uretio ati ni nguga ni tondu wa mbeca icio Isaac aretio ndiguti ndangiheya no horo ucio au provide nikyo gatuma ndimwire uguo koguo ni ngwenda kumwira iria egwikwo na iria twoktire nere Isaac we mwene au optide. Neyo. Yako higuru. Organ yake yu ikara higure fo. Mieri itandatu. O wake pasagira. Yuri ni yake kade taini. Isn't it? Ginya. Mweli wa June. June. Nere yaga shoka guku. Eko grafting. Na maireshi utaguo. Haha. Kana. Mwena waku waika ina theinie agashoka rugo agetererwo ahone so daikira life kumwira atiriri recovery ya Isaac ni process and not a small process ti process ya thiku igiri ni process ya ihinda inene you need a lot of love
kuonio wendo ni arata ake na ithuĩ ta arata ake he need a lot of support tondũ maũndũ macio mothe ĩrĩa nayo nĩ ĩkoragwo na disadvantage cia ĩno areku na ndĩrĩ ndũ ĩngĩ tũngĩka infection nĩ ĩkoragwo igũrũ mũno ũguo rĩu ũrĩa arathiaga gũtinda agĩka andũ make up nĩ mũkuona kwa ihinda rĩrĩa mĩeri ĩtandatũ Isaac nĩ akũremwo nĩ gũthiĩ mũno no nginya akorwo he handũ hatheru no nginya arorwo mũno nayo nĩyo surgery ĩrĩa my brother agekwo mũthenya wa rũciũ aingĩre theater admitwo rũciũ hwainĩ ivo goswell aingĩre theater mũthenya wa Saturday morning ingĩaga kuga ciugo icio ngũkorwo ngĩhĩtia na ngũkorwo itarera andũ arĩa mabatiĩ kũmenya ũhoro wa Isaac ũhoro wake ngũmũthaitha tu tondũ mwanake ũyũ nĩ arabatara mbeca nyingĩ icio nĩ mbeca iria arabatara nĩ ũndũ wa thieta tũtirorete ũhoro wa ndawa iria kũhũthĩra na kĩrĩa arabatara kuma thaa ici tondũ ti mũico wake wa kũhũthĩra katheta rĩu gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa gũcihũthĩra ngwenda kũmũthaitha let's support him ngiri icio 500 irabatarania mũmũhe abe aingĩre thieta Saturday I'll be here nĩ ngamu update na Ngai witũ nĩ akũmũrathima nĩ njũĩ ti andũ othe mangĩ understand ĩno nĩkĩo kugĩte tonginya ndeto ici tarĩu kĩũria kĩu Sara Wangũi ũroria it is unnecessary for now na nĩkĩo gĩatũma ndĩdiriti it is unnecessary na nĩ tũmenyerere ngoro ya mũndũ ũcio ũngĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũngĩka we are trying our best kũhonokia muoyo wa Isaac na kũmwehereria ruo rũrũ atũraga oigaga na tondũ ndagĩtarĩ nĩ matũhete chances cia atĩ ruo rũrũ nĩ rũgũthira Isaac gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũgwĩka ũndũ wa mbere nĩ kũ accept na ũmenye atĩ o toguo ndagĩtarĩ akwĩrire harĩ gĩcunjĩ kĩa igana gĩcunjĩ kĩa 40 nginya 50 mekwo surgery ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ successful ngai arokũingĩria gĩcunjĩ-inĩ kĩu kĩa 40-50 harĩ igana arĩa mekagwo na ĩgatuĩka successful we are going for that I know ni painful I know ĩna mathĩna maingĩ but we are going for that Amen. Namba ya Isaac ĩ hau 0721-77-31-89 0721-77-31-89 ũrĩa mũthuri wothe wĩ haha warũga mahandũ eteithia wee wĩna kana ga kahĩĩ gatara strain kũpasiulin ndũngĩaga gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega koguo okĩrĩa mũndũ ena kĩo let's support our brother na Ngai witũ aromũrathima 0721-77-31-89 yeah. Na Ngai aromũrathima na nĩtondũ ũguo mũramuonia wendo acio othe marandĩka nĩ tũkwendete ũguo nĩguo rĩu mũndũ abataraga kũigua ũcio nĩguo wendo ũrĩa mũndũ abataraga kuonia hĩndĩ ĩrĩa aragerera ihinda ta rĩrĩ no na ũkĩingĩra theater ngwenda gũkwĩra o toguo ndagĩtarĩ augire this will be your best wanekwo nyingĩ na akwĩra weherie meciria ma icio ingĩ ciothe wĩkĩtwo focus neno atĩ nĩ gũkorwo ĩ successful noguo noguo tũgwĩtĩkia okĩrĩa mũndũ ena kĩo rĩu nĩ ngwenda warĩrie andũ aya nĩgetha mũndũ ũkwenda gũkũ support nĩguo na njũrire nyonire ũhoro nĩ hinya ndauga nĩ ngwaria on your behalf ta ndĩkĩa ngiva waku tondũ nĩ ũĩ na maratathi maku ma kũingĩra thieta na nĩ ngacaina na bamĩrĩ ya Isaac na ndiũĩ mũndũ ona ũmwe nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ mwĩhokeire mũtũrĩre wa mũndũ ũyũ na ũyũ
uyu ari kiria gyothe arathonde ko ni ndiracaina na ono uyu no ni ngacaina rucio akingira thieta ni tondu wa uguo ati ona moigwa mena mukurino na mutimui mutiri na thina ngai aromurathima na ni ngurugamirira ciana cianyu wega nginya ndigirire ati nikio wonaga dikomaga nginya utuko ngioka kumurora tondu nie ni njui undu uyu ngai ekirire thiini wakwa no njage kugetha no ciana ciakwa na ikagetha areri andu aya you need a lot of money, you need a lot of love, you need a lot of care, talk to them mundu uria ukwigua ni agu support uria ngai arathimite 2500 ti nyingi cingiheanwo na wendo ngai ni agukurathima ngoba kumucokeria ngatho ni uguo mukoretwo mukitunyitirira twina Teresia ngai amurathime kuma twoka gukå India nä twonete mathä na marä a makoretwo me gå kå infact nä guo tå kwä ranaga må thenya atä må ndå agä ciria atä no aingä re ndagä athiä kå ndå kå ngä no ingä no ecirie rä ngä no gå ka gå kå rä ngä nä experience njega nä wakuo nä ndage no gå kå nä mathä na matheri wa mbere rä twa India wakinya gå kå guo na kå igua rä twa India rä korwo maciainä maku mokaga kå rwara no ngä kagwo nä andå arä a makoragwo gå kå guo marä a rwaru no å cokerie ngai ngatho na niä kana nä å må thä ngå postä te ngera no ira ngä era andå okorwo wä na å gima wa mwä rä å gacokeria ngai ngatho niä ngä å ka ndärokä te ndä må kenu må no na arä a manyu magarä tie airport nä moä ndokire ndä må kenu må no tondå ndiamenyaga kana kesi yakwa no ikorwo ä nditå å guo no hä ndä ä rä a thire ndona risoto nä njemire na nä ngoretwo ngä kwo testinge nä ndä ciå ä thire nä wandamba ndamaga totire ndakora thä na wakwa ndekwa operation ä yo ä ngä handå hakå nyiha nä kå nene ho nenehete å koretwo ä må thenya må ritå na ndå ritå hä te atä nä å tondå wa å ndå å ngä thä na wakwa nä å tå maga ngorwo ngä giä ka må no kwanza self esteem tondå tarä u å guo å rä a ndamwonirie ndå mä raga kandeta na thaa ingä rä ngä ona ngä thiä kahinda rä ngä å koraga må ndå arakorwo å guo akarigwo nä kä kä å rathuguma nakä tondå ti kä ndå kä kaine andå aingä å guo nä koretwo kä nä affect må no infact ona tondå gå kå nä kwä na kenyans aingä mokä te gå kå guo gå thondekwo na rä ngä angä nä tå thiä te tå kamenyana å må thä nä mekå ndå raga makamenya hena andå å tarathiä wega ndatinda ndä thä må no tondå okay tofauti ya gå kå na kå gwitwo nä atä tarä u ngä thiä gwä ka operation yakwa kä rä a ndithia må ndå ndathiaga atä akona ndagĩtarĩ å mwe makoo me tarä u niä nyuma na surgeons kadhaa å gakora wikarĩre iguo å guo rä u maragä ria kå discuss case yaku nginya ona å konaga nä maramaka makarigwo å survivete atäa operation icio ciothe å guo nä å ndå å koretwo å kä hinyä rä ria må no self esteem yakwa ä gathiä thä ndä roä ndä roka thondekwo njoke må ciä ndä sawa no rä hä ndä ä rä a njiguire kwanza ä rä a ya mbere å rä a maugire atä mekå divert mathågå mono rä u ndagä ria kå imagine mwaka å mwe mwaka ä rä mä aka ikåmi yani mä aka ä rä a yothe ngå tå ra thä no rä ngå tå ra itarä må ndå rå mena må yamba ya njokia thä må no then one we ngä kå igua atä ndekwo operation ä mwe nä ngå coka ningä mbarå njikarä å guo ndä open å rä a ngå survive nä mwä å rä a nyendete wä ra ndä thiaga wä ra atä a tena ningä gå coka gå kå å guo kå rä ona ngarama na ruo rå u rwothe nä å ndå å hinyä rä irie må no no nä njåä tondå ngai ena hinya na nä ahonanagia nä kå honia na nä thengio må no nä å ndå wa hau å guo må nyitä rä ire arä a othe makoretwo makä nyandäkä ra message arä a makoretwo makä hå rä ra na whatsapp arä a othe ma sacrifice te makandå mä ra kä ndå nä nguo ngai amå rathime na gå tikanagä na å mwe wanyu å kauma kenya gå ka gå kå gå thondekwo kå ndå gå kå nä koru biå ti atä nä koru atä tondå nä tå ratecoka na kä no environment ä rä a gå ka gå kå India wonaga
yani mode igwaga ta tawaru ara makiria tondu andu ingi makoma yuka guku guthondeku obwo obwe rwamite nani kwa njiro yothe to nginya ati akoro ni besa no akoro ni mahoya no akoro no akomentira guka ni encourage kana ndu othe ni ndagwa ngai amurathime nejo ni mo sacrifice ite mono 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 kwina ndu makoretwo makirugama nani kwina ngime haha nginya makoretwo makirugama nani miaka kadha ngai amurathime nejo ni kuhona ona okorwo hena ruo na maundu ta macio maingire nie nejo ni kuhona uguo murugame nani please na nejo ngai ni kumurathima arafu karago thengio muno ngai akurathime thaingi ona uratushughulikira nginya ngaigua aibu tondu ona taru umuthi niguo gukwiraga gurumukaga ngaigua ngihituka guku ngarigwo kai tukomire nginya muthenya ati waikaranga uguo uroka ukaturora kana twi sawa wendo ucio utuonetie yani utukuwite nona uria mundu agikua ciana ciake iria endete ukoretwo ukirugama na ithue o kindu giothe twabatara okorwo ni guthii thibitari ra make sure ni twakinya on time ruende ndirere twathomere ndawa iria kupipia kanua ni ndawa iko crafting aikaraga gukanjira hi na ukumbuke hena ndawa wagio nigukorwo ugika ati ukingagwo okorwo ni teresia nake ciake ukamuririkania ngai akurathime muno ndiraki in fact ndirakirwo ndirauga atiriri korwo ndokite ringi na mundu twegukuingikite atia tondu guku kwina maundu maingi muno uthie ugakora ringi ona ukiuma uguo ringi urakora andu ringi no ukore mundu ringi urageria gukuhingica na reke njuge we watumirwo ni ngai tondu nie korwo ndwerutiire tuke nawe guku nie ndio uraingikite ona thaa ici ri I think ingire stranded tondu aririkana nginya tukirea ndagitari ni nginya handu ndarigwo ni ngumwira atia tondu he undu ungiirwo ni ndagitari ona okorwo arakwira mari na wega wa guku uguo wakora ndagitari arakwira ma agakwira kuhana ona no no chances wana ona no we ni wanu akakinyira handu in fact ona akinyira handu ndu gakorwo niwe akwaria ni tawe murwaru tondu ni akiri uguo ona ageria kundaririria ri ni atirwo ndira understand uguo ngai akurathima muno ni undu wa kwirutira na ni ndiramenya ni maundu maingi muno ugikoretwo ugika Kenya utigite maundu maingi no uga sacrifice ugoka guku ati nginya thaa ingi ngithie kuha kiratu uguo uroka ukanjira ndigane nakio unjohere ngai akurathime ni undu wa kwirutira uguo na ni njue ni kuhona na ni ngatuika wa kirathimo gwi mundu ungi Thank you so much. Ngai witu aroka kurathima kwenda kumwira guku ni kuritu na ndiri ndoka ihinda iritu makiria moo odo andu aria manjetereire andu aria mandorete iguru ni aingi na ni ndimwiraga still ndiona family ndiona ciana ciakwa ni maranibatara no ndiri undu ngwika ni ngukiriria ndungate ngahiriria ngai akundeithia njoke thiĩ ngeke maundu maria ndigite no mbere ndathire na bata na macio ndĩ na bata na ũgima mwega wanyu wa mwĩrĩ na nĩkĩo ndakwĩra ti ũndũ ũngĩ tũngĩka ngwenda tũrore harĩa tũkinyĩtie na ngai witũ nĩ ekũmũrathima thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra our brother namba yake ya thimũ ĩ hau ya 0721 77 31 89 0721 77 31 89 ũkĩrĩa mũndũ ena kĩo mũnyitĩrĩre aitũ ũkamake Isaac ũkamake ndĩ haha nĩ ndĩramenya wikendi ĩno nĩ ngũkorwo njĩkĩte live na DJ Triple nĩ ngũkorwo njĩkĩte live na kĩariĩ nĩ ngũkorwo njĩkĩte live na mũndũ ũgwĩtwo Teresia rũciũ ndĩrakũgicĩra maũndũ mega ngai arogarũra riboti ciothe
arokwa dekira marua mangi magutura muno ono ni ufati utare ati ngai ni akwendete Teresia dagitari araugite ira na uri omuoyo ana turatheka guko na tukakumia ngai muno ana ilavyo kali tondu ona biblia ile uguthomaga ile haha na maundu maria mothe urandikani ndirona family ya Teresia mwina njamba ya witikio continue praying for her mumunyitirire na ngai witu ni akumurathima tuthi na bena gu support Isaac girimaga na matano ni joine ikuoneka na ngai witu aramurathima 0721 77 3189 Isaac mwaura wa wajiku okiria mundu ena kio 0721 77 3189 ngwenda kumwira ndirona andu aingi makiuria kai kwina thina mathibitari-ini maitu ningwenda kumwira aca ona nyendaga kwaria ma undu gutiri ona thaici ungirwarahoma ndungiukaithia ungithii thibitari iyo ihau hanyu nja kiria ingiuga no tuhoe ngai ndukanagwe moko-ini ma mundu muru mundu wendete gutuika ndagitari no ndatuikire no ndari ndagitari ni kwendendete undu ungicemania na mundu ta ucio ni agukunuha nayo thirikari itu tumere marore marore ugima mwega wa mwiri wa andu ningwenda kumwira akenya aria mari thibitari ici ci haha ici ni ngiri nyingi ta ningicetuka uguo ndiraigua karangu karangu tondu ni maramenya and I'm telling you my friends people are going through a lot nowonire ndira njikarire haria kona ndamwira ndiraigua ndi drained na tindu wa kindu kingi ni kuimagine atu andu acio othe marenda uteithio wakwa na madingihota andu aituma ngai ngai andu aitu ni marathinika na ni nguga ringi no njage kayu kanene but I'm telling you my friends andu aitu ni mararira thina guku mokite gwetha urigiti no ngai akiri ona hinya Zero 7 21 77 3189 turetha ngiri magana matano icio ingi riu mukumu tumira thutha-ini na aria magithii na mbere na gutuma guku maundu ma miikarire ni maritu taru ni muona nyumba ino ino ni 3700 rupees icio ni ngiri mugwanja na magana meri cia Kenya daily 7200 na niyo just opposite thibitari uthiri gi ikari ka tondu no nginya uikare haria uramenya atiriri murwaru waku anangibatarania utuku no kumwoya ukumwoya umuneane thibitari koguo ngai aramurathima ndira kumucokeria ngatho ni undu wa kurugama na niĩ ni inyuĩ marahe mwĩhoko tondu korwo toka mwĩgino ingĩara ndĩna stress ũmũthĩ ndatinda ndĩthĩ mũno mũthenya mũgima kuma tũkinyĩre thibitarĩ thaa inya na nuthu ndatinda ndĩthĩ mũno ona tũkire gũkũ gwatiĩ mũndũ kwaragĩria ũrĩa ũngĩ na nĩ thaingĩ nĩũndũ wa kũnjokeria mwĩhoko ndĩramenya ũguo mwa support na mahoya manyu nĩ ndĩramĩona hau hangĩ ngai nĩ ekũnjĩka wega na surgery ĩyo nĩ ĩgathiĩ ĩkorwo ĩ njega o nĩ wengĩka ngoka gũkũ next year around June nĩ ndĩramĩona nĩ ĩgakorwo ĩ njega ngakorwo ndĩ percentage ya 40-50% na nĩ njũĩ nĩ ngoka wega niĩ ndamwĩrire nĩ ngorwo na kĩo nĩ ndĩrutagĩra wĩra na ngoretwo ngĩkwama haha tondũ ngoretwo ngĩthokomera clinic gwacenjio karetha na kĩ noguo mũrathimũnjokeirie dignity yakwa
Dame wana gidi kuruta wira ne dreta wira ite kuwa dina kisonoko na leke juge yana ni gai todo wana dagitari na nimea kujera infection isi yoko wana dai kari dina siyo mwono sindi ya sikare lena wa higo lu hato gira adika toko rwate turashuguri kira maudumele no gai nimu wa todo ni agitirete da korodi na complication ni gitiga isio odo haida kwa deketo no wani kile ni ogerere keide gekosa jarewe ge test ya mosi se wete ne 3 cm umode no wani yuma almost 4 cm uwa ni kwa gerere kayo gerere keide na ni hado sensitive mono infakto na tuweriro dare chawe kwa sajari isio igerere hena ka procedure kake egeko odo uwe ni hede otuwa kinya hede yo todo ni data magi tu muno ni dhoka giti yo muno odo ti dikuga ndirauga na oru ni githondekwo odo odhe li odo reda gitali ya kuwerire odhe ni kugalia magera gaya ya todo tutikweta ku kuga dagitari ona umwate ni ekire oru all of them makoreto makegeria just that party iria marageria nayo ni party very sensitive korone kuguru god forbid ni ugirona atiriri moyuka akigeria muthiri mu mwena uyu uri ungi riu ni ukuona riu organ iria dagitari acio the makoreto makegeria na ugi wao othe ni organ very sensitive but all in all tuetikie ngai maundu mothe ni mekwagira uguo ni undu wa kurugama na niĩ ngai amurathima muno na amwongerere aria maratuma onokorwo aratuma ciringi ikũmi kana nini gũkĩra ũguo watũma igana magana merĩ matano ngiri cigana ona ngai amurathime muno na ndahoya gũtikanakorwo kwĩna ũmwe wanyu ũgoka India tondũ India gũkũ nĩndio ndigĩgũcitani kana kwĩ andũ mokaga tourism gũkũ kana gũcera tũgoka holiday andũ aingĩ arĩa mokĩte gũkũ marehetwo nĩ mathĩna mao na ndĩrakwĩra thibitarĩ ĩno tondũ niĩ ndĩraingĩrire kũu ndĩramaka-rĩ niĩ ndiroĩ ĩkwehuana ũguo atĩ akorwo andũ mahana mũgagaca kũu na ingĩ nĩ andũ a kuma mabũrũri nginya ona arĩa maumĩte Mandera onire nginya muthigari uria wena warithathi kuguru so ni andu aingi muno megukwo uguo na marehetwo na mathina in fact ona ndararirikana ukinjira ndagira uguo kwagira uguo ku discharge uguo na muthenya ucio tukambuka ndege hindi iyo tondu themo uraikara gukũ themo uraigua ta wi murwaru koguo kwina ki environment kiho kaigua ni ta kira mtu okita gukũ twa na murwaru so thank you muno ona to gukara ngongire rucio ni guo tukanjaria process ya theater njikare thibitarĩ thikũ cigana ona njoke njikare gukũ wiki ithatũ uguo ngacoka Kenya next year makoroka January ya ngai amurathime muno na reke tũthiĩ na mbere kũnyitanĩra ũguo na reke ngwĩre ũtanagĩa thĩna ũkabatara mũndũ no ũigue no wone no ũkoragwo ũkiuga wachana ũyũ no niĩ taniĩ tha ici twĩna Jerry nĩ ithuĩ tũĩ kĩrathimo kĩrĩa kĩho gũkorwo atĩ bũrũri-inĩ witũ kwĩna mũndũ ta Karangũ tondũ korwo nĩ hinya wakwa niĩ ndio ingĩrarutire mbeca ciothe kũ angĩkorwo nĩ cia gũthiĩ kliniki ndĩragaga-rĩ rĩu mirioni ici ciothe cia gũka gũkũ nĩ ndio ingĩrarutire kũ kana nginya ona tigarigwo na wĩna mbeca gũka gũkũ ũguo-ĩ mũndũ enda kwa kĩmenya ũkũruta kũ ũkũrutia nakũ kana ũkũrĩkĩria nakũ so reke tũcokagĩria ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũndũ ta Karangũ tũkamũhoyagĩra tondũ ti andũ aingĩ mena ngoro ya gũteithia for free na arerutĩra na ngoro yake atongoretio nĩ ngai so ũkĩhoya hĩndĩ ĩrĩa ũrahoya okorwo nĩ ta nĩ ũrahoera athondekwo njagĩre ũrahoera Jerry athondekwo agĩre bado ũhoyagĩre Karangũ ngai athiĩ na mbere na
muiga matuko maingi kumumenyerera na amurathime tondu you never know about tomorrow you never know about tomorrow nio giajoririe kindu 2013 2012 na kuguo nio adio kana gwe kindu getagwo kwe ndagitari getagwo urologist no thaicio nake gweta in fact ona tukiaria na ndagitari thaicio no we sira ndi ndagitari tondu ajaragiria agitumira terminology cia o ndagitari tondu ngoretwo ndi thina ini ucio nginya ngakorwo atiri odwa tigero atinyajirie kwiyoria nike kiu ya na tsoka ge gaigava no koro twina afya mwire na tolikani ala mataribu wega togera ina maudu ine marito mono especially taidwe ya jeri kuri andu ingi muno marathenika na murimo wa cancer na wewe mo wale ameitagwo cancer survivors ndore ngai ahotaneire ndore masmairagwo na mena ruo yeah, ngwenda umiririe mundu wi haha na macokerie ngatho nä tondu wa gå support yeah. Isaac na måthä nowe gå tå hoera nä wegå kwä ra ngai nä wega nä å ndå wa Isaac tondu rå cio nä Isaac å gacokia ngatho nä å ndå wa resort ciaku so we are trusting God atä rå cio maå ndå mothe nä makagä ra nä tugacoka tå nyitane tå thiä tå gateithie rä guo mwe witå Friday kana oke gå kå å gwä two kä arie kä arie nake tå må teithie ngai amå teithie tå må nyitä rä re tå må rä hä re thirä ainå ke tå rä hä re DJ Triple arä kie gå thondekwo you be here for a while transplant yake nä ratuä kire successive dona wake sawa ona dona wake arie sawa tå ma support na tondå nä twa marehire gå kå tå tikamatigai na foreign country makä nyariirä kä ra gå kå my sister Teresia Jeri nä we wä ho rä u thank you so much kwä ngai makä ria må no nä tå racokia ngatho nä kå nyitä rä ra Isaac na Mr. Kavango he å ndå mwe tå rariganirwo irio iria tå raria gå kå citirä mbeca-inä icio andå maratåma å raingä ra må huko-inä waku to make sure we are feeding rights nä wega kå appreciate å rä a å reka ndawa o togwo mwaigwa tå tiragå ra thibitarä nginya resort ciothe ciume so iria irahoteka kå gå rä ka no Mr. Karango rathi må huko-inä wake agatå gå rä ra na nä ara make sure aratå iga tå tiraga kĩndu and the care may God bless you. Amen. May God bless you. Arä othe maratå support thai wa moyo wa må rathime na twakinya gå kå there are so many people who really need å teithio wa Karango ona he o nä å rä a å ranjå ririe nä brother yaku nä må tarainie ndamwä ra aca nä guo ko kwa ngai na favor ya ngai so må ndå wothe å ra fight cancer as for me I'm fighting cancer no nä njåä ngai gå tirä må rimå atahonagia resort ciakwa cikuma å må thä plan ya gå thondekwo å må thä and o tå guo Karango iga tå kamå he riboti rå cio na å rä a gå gathiä na å rä a ngerwo koguo må tå hoere one prayer two prayers all prayers andå ngiri 1.9 må ngä ra ngai å ndå mandangäaga gå cokia ona makä ria må hoere Karango tondå onake no må ndå nä arakinya handå akoria ngai mwathani gä bara gä kä no ngå hota gå twarithia so tå hoyanä re tå manä rä rie twendane wenda å rä a tuonete nä guo å ratå ma tå korwo guo tå hiana the glory in us nä wenda å cio makä ria må no å
mushumika nimurije nikie murenda murenguatia kani dia dia asiriosi awo dio kikinyo huu nijetheiro breda nanona itire budget ine ya difikare so God bless you Mr. Karanga. Amen. Na may you never lack. Amen. Na brand iria maraguta ithiriria kunyiterera na kabuni nyiki muno by the way ciheaga wira nigetha gwakahota gutugurira irio gayaro marathima he ũrĩa ũraiga ĩhĩ kabagara ngima kũu no nginya marĩ ndiriaga ngima no Isaac nĩ araria ngima so tũtiraga and ngai wa muoyo amũrathime nĩ wega kũ appreciate in everyone, every coin counts. Siringi yanyu nĩratarĩka handũ arĩa mara support Karangu tondũ onake nĩ arakinya handũ we nyũmba ĩna goro gũkũ irio mahitaji daily maĩ gũkũ nĩ kũgũrwo maragũrwo na tũtiramenya ũrĩa tũramanyua na ndara complain koguo ngai akũrathime kwĩima toro waku gũtũhoera gũtũrora ona ndiũĩ kana nĩ ũroraga ciana ciaku so wendo ũcio ngai akũingĩhĩrie na akũrathime he kiugo kĩnyumagĩrĩria in Psalms 103 tũgoce ngai mahinda mothe tũmũgoce na he part yugaga ahonagia mĩrimũ yothe amen so Isaac ũguo tũraiga tũgacoka Kenya twĩ victorious 2024 will be our year of victory nothing will limit us nothing so mafans wote wa Karangu viewers wenye wana like mũndũ wothe ũratũma ciringi yake ngai amĩrathime na ĩcoke harĩa ĩraima na yongerereke so nĩ tũkũhoya no tũtanahoya rĩ ndona mũrata wakwa wĩtagwo Derek Oria hoya is our girl Naomi na tondũ ũka Naomi ũrũgame haha nĩ wega ũkoo ũguo rĩ nĩ tũgeithio nĩ Naomi matikauge nĩ tũhithire Naomi ũyũ nĩwe nutritionist nĩguo metagwo ũyũ nĩwe ũragia nĩkĩĩ araruga you are stronger may God bless you you are wonderful whoever will marry you you will be privileged no na mũkĩigua ngiuga ũguo mũkamenya in fact akosoko was it necessary? Kusema hivyo? That's very okay. It's okay. Yeah. Ah, wow. Great idea. Asalimia tu. Si lazima utumie Kikuyu. Kikuyu na kuanga yangu. Okay. Naomi, Marigi, the caregiver, and thank you for your support. And you're still trusting in God. Yeah. We know we'll Thank you so much. Thank you. God bless you.